Kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria ikoretwo ikiumĩra gũkũ barabara-inĩ citũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene harĩ mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Ikuũ icio irarĩ nyingĩ mũno na cia gũkĩra iria ciandĩkithirio mwaka mũgima ũcio ũrathirire wa 2024. No thĩna wĩha? Thĩna ũrerĩkana harĩ ũtuĩria wĩkĩtwo na nĩ kũronania kwĩna email nĩ arĩa maciandĩkaga matiũĩkaine, nĩ anonymous kũringana na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, na irerĩkana irakinyanĩria ũma atĩ nĩ gũkoretwo na mahaki maraheanwo kũrĩ maabitha a NTSA, na kũrerĩkana kwĩna andũ arĩa makoretwo makĩhuha coro, ngathĩti ĩrameta whistleblower, arĩa mahithũrĩtie atĩ kũrĩa kwa NTSA kũrĩ na gĩkundi kĩho gĩkoretwo na rũrenda rwa kũrĩanĩra mbeca cia mahaki na arũgamĩrĩri a mathukuru ma driving marĩa marutanaga ũtereba wa ngari, nĩguo andũ arĩa mathiĩ kũgeria, arĩa marabundithio gũtwara ngari. Gũtirĩ, by the way, atĩ andũ makoretwo makĩgwa kĩgeranio kĩa ũtereba wa matukũ maya. Haha nĩho harerĩkana hakuĩire mbũri tatha na gũcũngĩrĩra mĩtino gũkorwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa barabara citũ. Gũkinyagia rĩu, harĩ ihinda rĩa mĩeri ĩyo ĩrathirire 9, andũ makĩria ma 3900 nĩ makoretwo morĩtwo nĩ mĩoyo yao barabara-inĩ citũ. Ngathĩti ĩno, rũgano rũrũ rwa tambũrũkio thĩinĩ wa karatathi-inĩ ga kana. Kũrerĩkana kũrĩ na andũ amwe kũrĩa kwa NTSA marutaga wĩra oro kuo makoretwo makĩrĩkana nĩ maraheo mbeca cia mahaki, hahithũrĩtio kũringana na email kana ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikĩandĩkanĩrwo. Maabitha DCI arĩa makoragwo kũrĩa ceceni-inĩ ya Kabete nĩ marenda andũ amwe makorwo magĩthuthurio. He mũndũ ũretwo Lucy Mula, John Masila na John Mutiso, marerĩkana nĩ makoretwo magĩcabithia ndeto cia maheni, ona gũgĩtuĩka nĩ kũrerĩkana kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũira. Kũrerĩkana acio atatũ nĩ marakuruhanio na email ciandĩkanĩirwo gatagatĩ ka mweri wa 4 na mweri wa 7. Kũrerĩkana aya nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na DCI na makaregana gũkuruhanio na ũhoro ũyũ, na mũrũgamĩrĩri wao kana supervisor ũretwo Deputy Director Wilson Twigong nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgwetanio na ũhoro ũyũ. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere ikiumbũkaga kũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũtereba wa ngari. Gĩikaro kĩnene gĩa NTSA gĩkoragwo harĩa itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Upper Hill gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na no kũrakĩrĩkana kũrĩ ona maratathi merĩga kũnyagio kana leaflets cigĩkuruhania maabitha acio na ũhoro wĩgiĩ gwĩtania mahaki na kũrĩanĩra mbeca cia ungumania na arũgamĩrĩri a matereba ma ngari. Kũrerĩkana kũrĩ na macira makĩrĩ kũrĩa ũhoro wĩgiĩ arĩa marerĩkana nĩ mathũkĩirio rĩtwa nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ megiĩ email icio ciandĩkanĩirwo kũrĩa gwa NTSA ciĩ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano, na marahanĩka oro rĩrĩ kwĩrĩkana kuma marũa kuma kũrĩ Director General wa kũrĩa kwa NTSA, mũthuri wĩtagwo George Njao, ũhoro wĩgiĩ gũthuthurio kwa mũthuri ũcio ũretwo Twigong na macira marĩa marakĩhutania na leaflets kana maratathi manyagirio kũu, oro hamwe na email ciandĩkanĩirwo nĩ amwe arĩa marutaga wĩra kũu. No kũrakĩrĩkana nĩ ndeto irakorwo ikĩmathũkĩria rĩtwa. Nĩ meteteire kũrĩa igoti-inĩ. Acio atatũ kwĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ kũrĩa kwa DCI makĩhũngwo mahũri, no mũndũ akĩrekererio na cash bail kana mbeca baribari ciringi 30,000, na metereirwo gũkorwo magĩthiĩ kana nĩ metereirwo gũthiĩ igoti-inĩ mweri ũcio ũrathirie tarĩki 29. Na nĩ mũkũririkana ndeto cia kĩeha mũno ciĩrĩga kũhanĩka cia andũ 16 a kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kandara, Mũrang'a, arĩa makuĩrĩire harĩa hegwĩtwo Kariandusi, na marambĩrĩria kũhurũkio ũmũthĩ. No tũratũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio. Twacoka, nyokabi, karatathi-inĩ ga mbere harĩ rũgano rwĩ haha rwĩgiĩ arutani. Ceceni hakuhĩ nawe.